Mukiri mwega murori wa Eko TV kiroko kyo mothe mukira ngatho ciakwa cia mwanya ndu wa kunyitanira nani no mothe ndenda ngutware icera ngurute thiini wa studio na nguonie mitambo imwe ya mitambo ira mieru ikoretwo ikihuthika thiini wa estate tiganite ta estate ta Runda na estate ingi iria cigeikara gutugaga ni cia kifahari kana estate iria igeikaragwo ni andu mena kanyamu kao tondu system iria mahuthagira ni ati handu ha guthukangia mai tora mai makoretwo na mbura mai makoira magacoka magathie tiri-ini makanangwo kana magathuka tukaga kumahuthira wega nyumba ici cirakwo cigacoka igekirwo systems icio nicio iratheria mai macio na mai macio magakorwo makihuthika thiini wa migunda koguo magakorwo ati ni environmental friendly na magakorwo ati gutiri mai marahuthira maingi ma kwananga migunda-ini mai maria marathambia indo maria marahuthika thiini wa cioro maria marahuthika kundu gutiganite no mo matangi menjetwo na recycled kana magakirwo riera magathera na ndina muthuri umwe wa aria magiturehete thiini wa icera rene utumenyithia maritwa make na atumenyithia system ino irutaga wira atia brother ritwa riaku ritwa riakwa njitagwo Kihumba ni ithuĩ twikaga water recycling na kuringa noguo tuguthii na mbere tukionaga uria tuhuthagira mai macio mai maria marahuthika cioro mai maria marahuthika riko bafu kuhura nguo na mai maria mothe maiko makihuthika nyumba ni tumatheragia na makahuthirwo ringi nundu wa ku conserve the environment na ndrona muhuthagira solar systems tuhuthagira solar systems gupower machine itu tondu tura conserve nature na tutenda guthukangia mazingira maria maturigiriirie. Riu haha ri haria turi ri guku estate ino itagwo atia? Itagwo Garden City Estate guku nikuo turi. Na thoko yanyu makiria ri tondu system ya mbeca nyingi almost kido 400,000 na kurado maragikira market yanyu koragwo estate na Garden City na market ya Muthaiga tuna market ya Karen au na market cia Runda na bado no tuna market cia the flats iria ciekuo nyumba cia gukombora ona cio no market citu twina Kikuyu twina tuthiete Jakinya Murang'a Keno na njurie ri tariu guku nyumba ri onko tugira tukionani nyumba ya mwene ri ndrona haria no tucuthiririe haria uguo ndrona hena itangiri haria tariu mai mothe ma sewage raw sewage yokaga itangini riri tanjira matangi maya mothe manari niki githiaga na mbere matangi maya mothe mana twajitangira mbere nirio ri haria niyo ri collectaga sewage kuma nyumba niyo the first tank niyo the collector tank kuna itangi ringi ri haha ria keri itangi ri nirio ri balanceaga pressure kuma haria riria mai ma collectwo kuma haria thekiho gitithiaga itangi riri gitigagwo hau itangi chamber gitigagwo itangi-ini riri ria mbere ri nario nirio ria ku balance na kuoya liquids ciothe rioka itangi-ini riri itangi-ini riri nario ria gatatu nirio twikiraga machine itu ya aeration no nyende tukuhiririe hoi tutigakorwo na itangire ni iriku itangire ni iriku ithia kuma 2 meters no ni kuringanaga na haria no ria tiri wa gukuhana ithia kuma mita 2 kinya mita 4 okay warie wagu na kuma mita 5 mita 2 na nuthu no ni gukuringana na capacity ya nyumba iria turekira icon flat twenda itangire aramu icon nyumba teno residential no ni kido mita 2 na nuthu kinya mita 3 na njurie mai maya mahana ta maratheruka niki kirathi na mbere haha kira kirathi na mbere haha ni aeration ni haria turoya rera kuma environment kuma mazingira maria maturigiriirie tukoma pressurize kuma na thi ku the hena disk ina membrane iria ni inahitukia rera mai macio maga pressurize na rera kuma pump ina haria hena pump iri haria uguo hena blower pump iri haria uguo iga aerate mai macio maka break down sediments icio haria hatigaraga mai matheru na mai maria mena giko okay alafu mai mauma haha ndona hena itangi ringi haha itangi riri warora nginya nirona mai me matheru kuria thi inario riri ni ria ki itangi riri nayo ni storage tank niria mai matheru mai maria mauma haha after coaerate ni maheagwo sometime maheo sometime magaseto seto hau neho system witu machine iria ri haria ihotaga kuoya mai maria matheru kuringana na level iria tumiseteire ikoya mai maria matheru ikamekira itangi-ini riri riu kuma haha nimo mahuthikaga riu ringi kuri muhuthiri wa nyumba ino no mai ma no manyuo mai ma athamo matinginyuo tondu matire na chlorination matire makinye standards cia kunyuo ni mundu koguo mai ma mahuthikaga atia mai ma mahuthikaga na environment
mahũthĩkaga kũhũra nyeki maĩ, mahũthĩkaga kũrĩma, mahũthĩkaga gũthambia kaburo ta ici ũguo ũrona haha ũrĩa citherete, nĩmo mahũthĩkaga gũthambia ngari gũkũ ũguo nja, na maĩ maya no macokio system-inĩ ya gũ-flush ũmahũthĩre rĩngĩ. Okay, no nyende tũthiĩ harĩa maĩ macio maraumĩra mũberethi-inĩ nĩgetha tuone, na njũrie rĩ, kũ-install system ta ĩno rĩ ĩtĩkaga how long? Kũ-install system ta ĩno tũgũka tũkũ-install system na mĩberethi yayo around 2-3-4 days, no gũkũringana na system ĩrĩa tũra-install. No ho nĩ kũrĩ macini iria tũhũthagĩra ta blower ĩrĩ harĩa na system citũ nĩ cia Germany, koguo twambaga tũka-import na rĩu hau tũtirĩ in control tondũ nĩ ũrĩa mũrigo ũrĩa ũngĩgakinya. Blower ciakinya na control ciakinya tũka-install system ĩno na thikũ 2 kana 4, kuma thikũ 2 kinya 4. Na njũrie ĩruta nyũmba, for example nyũmba ĩkorwo atĩ nyũmba nĩ bungalow no kana nyũmba ciothe ikoragwo na one way kana one collection system ya maĩ ma waste? Aca, nyũmba ciothe citirĩ one collection, nĩ harĩ two way, nĩ harĩ two way na nĩ harĩ single stack. Rĩu harĩ two way nĩ ĩrĩa maĩ marĩa mothe mena thabuni mathiaga handũ kando, na maĩ marĩa matarĩ na thabuni, maĩ macio nĩ maĩ ma cioro, marĩa mothe matarĩ na thabuni nao mathiaga kũndũ kũngĩ kando. No system ĩyo twĩnayo haha ĩtagwo single stack, harĩa maĩ mothe ma thabuni na marĩa mothe matarĩ ma thabuni mathiaga irima rĩmwe rĩrĩa tuona harĩa. Okay, no ndatigera gũcoka na thirĩ gakĩgwa gũkũ thĩinĩ. Gũkũ nĩ mũingĩraga matangi-inĩ maya makĩruta ta rĩu system ĩno ĩkĩruta wĩra? Nĩ tũingĩraga, no matangi marĩa tũingĩraga nĩ rĩrĩ na rĩrĩ rĩngĩ, in case tondũ system ici ciakĩtwo nĩ mũndũ na cibĩraga rĩmwe, nĩ tũingĩraga kũ-maintain, nĩ tũingĩraga matangi-inĩ maya. No mbere ya tũingĩrĩte twambaga tũkanyihia level ya maĩ macio na kũmahũra nja na pump kinya rĩrĩa marĩkinya level ĩrĩa mũndũ angĩhota kũingĩra arĩ safe. Okay, no nyenda tũkinya harĩa macini ĩrĩa ndĩraigua ĩkĩruruma, wanjĩra haha rĩ nĩkĩ hathiaga na mbere, tondũ ndĩraigua macini ĩno na ndĩrona mũkĩo operate nginya manually, ĩno nĩyo main machine. No nyenda tũsquat hanini nĩgetha ũndarĩrie haha hathiĩ atĩa na mbere. Ĩno nĩyo main machine, ĩno ĩrĩ haha igũrũ nĩyo blower, ĩno nayo haha nĩyo ĩtagwo the control machine. Ĩno nĩyo, na hena mĩberethi ĩrĩ harĩa thĩ, mĩberethi ĩrĩa nĩ ya pressure, na kũringana na ũrĩa mũhũthĩri wa nyũmba ĩno aramĩhũthĩra, mĩberethi ĩrĩa ĩna system twĩkĩrĩte ũguo kinya kũrĩa ũguo nĩ hotaga kũ-monitor pressure ya mwene nyũmba. Rĩrĩa mwene nyũmba atarĩ kuo nĩ sensaga pressure ĩrĩ thĩ, koguo ĩgatwara macini in neutral mode. Harĩa kũnjĩra macini ĩno angĩkorwo nĩ yakwa itarĩ kuo nyũmba nĩ ĩkũmenya? Ĩkorwo ũtarĩ kuo, ĩkorwo ndũrahũthĩra cioro nĩ ĩkũmenya, tondũ ĩna mĩberethi ĩra-monitor pressure ya maĩ marĩa ũrahũthĩra kuma nyũmba. Koguo rĩrĩa ũtarĩ kuo gũtirĩ maĩ marahũthĩrwo na nĩ gũthiĩ in neutral mode harĩa ĩtarĩ hũthagĩra mwaki mũingĩ. Okay, na ĩno nayo wauga nĩ blower, ĩno nĩyo ĩra-suck rĩera, nĩyo ĩra-suck oxygen ĩgatwara harĩa itangi-inĩ. Macini ĩno rĩ ĩngĩthũka rĩ mũkũmenya atĩ no nginya mwene oke kũmũcaria? Aca, to nginya mwene oke gũtũcaria. Control machine ĩrĩa twĩnayo haha nĩ hotaga gũtũtũmĩra email ĩgatwĩra ena error. Ũngĩmĩrora wega harĩa ũguo nĩ gatawa getagwo error, na gatawa getagwo running, na gatawa getagwo eco mode. Thaa ici nĩ running tondũ mwene nyũmba nĩ arahũthĩra. Rĩrĩa ũtarĩ kuo ĩthiaga eco mode, na rĩrĩa ĩna thĩna yakaiga gatawa karĩa ka error na ĩgekia gatawa kau nĩ kũhota gũtũtũmĩra email ĩtwĩre macini ĩno ĩna gathĩna, koguo nĩ tũkaga na tũkamĩ-maintain na tũka-repair. Nĩ wega ũguo. Njũrie rĩ haha ĩno no part ya system ĩno nayo? Part ĩno ĩrĩ haha, ĩno nĩ bobo, ĩno nĩ bobo ya kũruta maĩ harĩa. Maĩ marĩa matheru twekĩra itangi-inĩ rĩrĩa rĩa collector tank, bobo ĩyo thaa ici nĩ ĩra-run. Bobo nĩ ĩgucagia maĩ harĩa ĩkama feed na ĩkamatwara mĩberethi-inĩ ĩrĩa yothe ĩrĩ gũkũ. Nĩ twĩkĩraga sprinkler, rĩu bombo ĩno ĩkũgucia maĩ ĩmekĩre okorwo nĩ kũndũ kũrĩ igũrũ mũno, ĩmekĩre collector tank ĩrĩa ĩrĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kũ-minimize kĩrĩa thitima ĩrĩa tũrahũthĩra rĩrĩa maĩ macio mekũhũthĩra pressure. Okay, koguo maĩ marĩa marauma mũberethi-inĩ ũyũ tarĩu ingĩhingũrĩra haha mekuma maĩ matheru? Maĩ marĩa mekuma haha nĩ maĩ matheru. Mũberethi ũrĩa witũ tũrahũthĩra nĩ ũrĩa ũrĩ harĩa ũguo, ũrĩa ũrĩ harĩa ũguo ũkuhĩ, ũcio nĩguo witũ tũhũthagĩra kuma maĩ matheru biũ. No hingũrĩre haha rĩu? Maĩ marĩa mwene atũhete tũhũthagĩre marĩa harĩa ũguo, koguo ũngĩhingũra marĩa nĩ mekuma me matheru.
Ndũgathikĩra humorori wa Eko TV no ikereka rĩa mbere na ndararora systems iria ciĩkĩragwo thĩinĩ wa nyũmba iria tũkĩonaga tũkĩhĩtũka tondũ tũkoragwo tũrĩ ehĩtũkĩri kũndũ ta Runda kũndũ ta koguo nĩgetha tũguonie gũkoragwo kũhana atĩa thĩinĩ wa nyũmba icio rĩrĩa ũkuona gate ciakĩtwo gate cia hinya kũu thĩinĩ rĩ gũkoragwo kwĩna systems ihana atĩa na ĩno no ĩmwe na no wakĩona ũrĩa ĩrutaga wĩra no gũthiĩ na mbere na gũkwerethera maingĩ makĩria ndũgathiĩ kũraihu gũkũ nĩ gwa Eko TV mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mũrori wa Eko TV ndacokereria ikereka rĩa kerĩ na ndio thĩinĩ wa Garden Estate kũrĩa njũkĩte gũkuonia ũrĩa thĩinĩ wa ihingo ici tuonaga nene tũkĩhĩtũka makoragwo makĩte nyũmba ciao gĩthemba kĩrĩkũ na systems iria cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ici cikoragwo ihana atĩa na ndĩna mũthuri ũmwe tũririkanie rĩtwa brother. Rĩtwa rĩtagwo Kĩhumba Alex. Kĩhumba Alex tarĩu haha ndĩrona tũrũgamĩte nyeki-inĩ thaka mũno nyeki nduru ũrenda kũnjĩra nyeki ĩno ĩrĩmĩtwo na maĩ macio tuona? Nyeki ĩno ĩrĩmĩtwo na maĩ macio ingĩgũcokia thutha hanini tũgĩũka gwĩkĩra system gũkũ ũguo the quality kwarĩ kũndũ ũtangĩrorera kũndũ ũtangĩenda kinya kũhũrĩrwo mbica kana kũrũgama ho no kuma twekĩra system ĩyo itũ ĩyo nĩyo maĩ macio twatheria nĩmo maitagĩrĩrio gũkũ nĩguo nyeki ĩno ĩthakare ũguo ĩthakarĩte. Na tarĩu rĩ tarĩu mũndũ angĩkorwo nĩ ta real estate kana nĩ manyũmba maingĩ nyũmba ta 50 ũguo rĩ no mũhote gwĩkĩra system ĩyo na ĩhũthĩke nĩ andũ acio othe me kũu? Ĩĩ no tũhote system ĩyo no tũgũthiĩ kuo tuone nĩ custom made kũringanaga na size. Tũgũthiĩ kuo tũthiĩ tuone capacity ya andũ arĩa mekuo na mahũthĩro mao ma maĩ ũtare cubic iria mahũthagĩra na kuma hau nĩ ũkũhota kũmekĩra system ĩrĩa ĩkũhota gũtheria maĩ macio mao ona marĩ andũ 50 ona marĩ andũ igana flat-inĩ nĩ ũkũhota kũmekĩra system kũringana na capacity ya maĩ marĩa mahũthagĩra. Okay, na tarĩu njũrie rĩ nĩ kwĩna mbura nene mũno ĩraura all over the country ĩgakua nginya kĩrĩa ĩgatharia ndaraca ĩgakua andũ na maĩ macio magacoka magaikũrũka magathiĩ mĩtaro-inĩ na eventually makarigĩrĩria maria-inĩ. Maĩ macio nĩ hihi no mũhote gũkorwo na capacity tarĩu magekĩrwo in a collection center rĩngĩ ta damu-inĩ magacoka mũkamatheria magatuĩka recycled marĩa rĩngĩ ta ma kĩguũ? Maĩ macio no tũhote no maĩ nĩ marĩ maũndũ tofauti. Maĩ macio ma kĩguũ no makorwo na kĩndũ tofauti na kĩrĩa maĩ maya menakĩo tondũ maĩ ma kĩguũ rĩmwe no ũkore nĩ maĩ mena cumbĩ na nĩ kũrĩ macini ya gũtheria cumbĩ. Maĩ maya nutrients iria ci haha na maĩ ma cioro macio nĩmo thaa ici tũrathondeka no na macio ma kĩguũ macio marakua andũ ona no tũhote kũmatheria. Okay, systems ta icio cikoragwo kũrĩa thĩinĩ wa United States of America and some other countries in Europe. Njũrie rĩ mũndũ angĩkorwo tondũ nĩ akĩte nyũmba ya ngoroba rĩ no nginya mũ cost all that money maybe from 400,000 kana mwendagia atĩa rĩngĩ karĩa ka mbeca nini na ĩrĩa mbeca nyingĩ biũ nĩ ta mbeca cigana? Angĩkorwo mũndũ nĩ akĩte nyũmba ya ngoroba na nyũmba ĩyo nĩ ĩraikarwo nĩ tũgwĩkĩra system ya mbeca ta icio 400,000 na nĩ tũthiaga angĩkorwo nĩ mũndũ ta ũyũ mũndũ residential mũndũ raikara wiki na family yake nĩ twĩkĩra system ya kuma 250,000 no nĩ gũkũringana na mahũthĩro ma nyũmba ĩyo ũrĩa ĩrahũthĩka. Okay. Rĩu rĩ ngwenda tume haha tũthiĩ mwena wa Kikuyu na tũthiĩ nakuo tũrore system ĩyo ĩraruta wĩra gĩthemba kĩrĩkũ. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na gũtũhingũrĩra nyũmba ta ici nĩgetha tuone tũcionaga tũkĩhĩtũka bara. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ haha interview ĩno na nĩ wega mũno andũ arĩa twĩnao Kenya andũ aitũ a Kenya tũhote kũhũthĩra maĩ maitũ na njĩra njega tũtigateangage maĩ maitũ mothe bara alafu rĩrĩa riũa rĩoka tũkanjia gwetha maĩ tũkanjia gũkua nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa kwaga maĩ na maĩ maya maitũ no mo tũngĩmahũthĩra rĩngĩ maũndũ-inĩ maitũ. Rĩu mũrori wa Eko TV ndatume haha thĩinĩ wa Garden Estate na tũthiĩ mwena ũngĩ mwena wa Kikuyu mwena wa tũrorete na Limuru nĩgetha tuone nakuo rĩ system ĩno ĩrahũthĩka atĩa nĩ arĩmi maĩ marĩa marahũthĩka thĩinĩ wa manyũmba makahũthĩra maĩ macio kũrĩma na tondũ thirikari ikoretwo ikiuga atĩ nĩ ĩrenda gũ-conserve maĩ andũ magakorwo makĩrwo ma-save maĩ onakorwo nĩ bei ya igũrũ no maĩ macio rĩ no mateithĩrĩrie mũndũ na no mahũthĩke mũno thĩinĩ wa ũrĩmi. Njĩtagwo Francis Kimani ndũgathiĩ kũraihu gaka nĩ Kabirũ.